Ona thengia wa icigo cia Thika, Juja na Ruiru gukorwo iri na namba nene ya aikari, thibitari iria ikoragwo icigo-ini ici ironeka gukorwo itari na mehaririria maiganu ma kuhurana na ugwati wa COVID-19 uria ukirie gukinya gacumbire guku bururi-ini. Tukoretwo tukiona arwaru aria makoretwo magioka Thika level 5 murwaru umwe kana eri o muthenya. Arwaru a COVID-19 icigo-ini ici ithatu makoretwo makiamukira urigitani thibitari-ini wa Thika level 5 uria naguo utari na uhoti muiganu kuona urio na itanda 13 tu. County government ito ya Kiambu yoni ate Thika level 5 aiko ititengetwo ta COVID-19 treatment center ikara tu ero general hospital ya guthondeka mirimu eno enge. Arugamiriri a thibitari icigo-ini ici ni matetetie thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga itwarite itanda makiria ya 300 thibitari-ini wa Tigoni uria utakoretwo ukiandikithia arwaru aingi a COVID ukiringithanio na thibitari wa Thika. Ungirora thibitari iria ciena twina cio thiini wa Ruiru na Juja ne to dispensary tutire turagia na ona gitanda kimwe kingikoma murwaru wa COVID. Mubunge wa Ruiru Simon King'ara niekitie ritana kuri gavana wa Kiambu James Nyoro gukorwo akigacirithia thibitari wa Ruiru guku akiuga gutikoragwo na itanda wandi-ini ya arume. Arume gutire mundurume ugikoma Ruiru tondu itanda iria ciariho twagite nicio cia arume ni undu wa ciana iria iciaragwo guku kana igiagwo makiria ciana 30 muthenya nio moire itanda icio koguo tungigia na kahatika kanini uguo yo ni changamoto na ni timed bomb. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njiganu.